Kũringana na gĩkundi gĩa Ataaramu a gũkinyanĩria mĩbango ya kũgitĩra ihumo cia maaĩ bũrũri-inĩ marĩ mwena wa Lamu, harĩ bata gũciandĩkithia ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩguo cimenyeke kũna nĩ mũingĩ, amu nyingĩ cirahũthĩka ũũru nĩ ũndũ wa andũ kwaga ũmenyo. If you don't know what you have and where it is, it's bound to be destroyed. So if we know where these wetlands are, then we're able to determine which ones need to be protected urgently. And also it's important to know their degradation status. Some of them are highly degraded and need to be protected at a more urgent pace. Ihinda-inĩ rĩrĩ, Ataaramu aya marauga ũhandi wa mĩtĩ hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ na iria nĩ ũgũteithĩrĩria kũmenyerera tĩri oro ũndũ ũmwe na maaĩ. 30 years, statistics show that Kenya has actually lost more than 40% of mangroves. So in some areas it's worse, where there's more activity. If you look at areas near Mombasa, ihumo imwe cia maaĩ cihũthĩkĩte ta mĩciĩ ya andũ kana mĩgũnda ya kũrĩma. Na uharibifu ya kutokana pengine na community kidogo tumeanza kuzingatia, kwa sababu hizi rasilimali ni zetu, na vikundi vingi vya kina mama vimejiunga wakifanya nasari ili waweze kuuza ile mikoko ili waweze kupata kama income generate. Minister wa marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko arĩ mwena wa Malindi nĩ arigĩte kwĩranĩra mũbango ũyũ wa kwandĩkithia ihumo cia maaĩ na mĩtitũ rekondi-inĩ cia thirikari nĩguo kũhotithia mũingĩ gũcimenyerera na kũgitĩra ũgarũrũku wa rĩera. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo, Kenyugo Mwaũra.